our chief na all the administration, mutungatiri witu, tuna Reverend Benson, tuna Reverend Jonathan, ndirona muhunjia murata wakwa Bwana Mwangi ari haha, our engineer Wabugu hamwe na the entire team kuma kuria Kera kana Kenya Rural Roads Authority, athuri othe amaitu, my brothers and sisters aguku Kaganda na Muraradia ward, Ngai ni mwega na hindi ciothe tunyorokie kiharu, tunyorokie kiharu. Asante sana na kindu kimwe mutoi uyu andu a Muraradia guku mundu ndangiokia murakaru acokera marakara guku no gioka na stress ucokaga utari tondu ni muri mutirengarengaga mwaki na thawati. Mundu oka guku ainukaga mundu mukenu na niguira ndimucokerie ngatho muno ni undu wa guikaraga muri andu akenu hingo ciothe. Ningwenda kwaria mamwe maundu maria twagweta na ndikumuiga, no munjitikirie nyanjie na maria twikite njuke maria mothe twareis. Ni muwi hau kabere wira uria turarutaga muno no wa gwikira mathukuru maitu kumathondeka ma primary na thukuru citu ciothe Muraradia ward ciothe igana kwa igana ni ire tairo. Ni tondu Kaganda primary kwina tairo, Thenge-ini kwina tairo, Gathaithi upper, Gathaithi lower, Maria-ini, Gatara primary, Mukomo primary, Githambo primary, Mathariti primary, ona Kionjoi-ini primary, ona wathie kuria kundu gugwitwo Gatuya primary, ona Kahithe, ona Kairici, ona Kahatia, thukuru ciothe nginya Theri na Karure-ini ciothe cia Muraradia ward ciothe ni twathondekire tugikira tairo na ciana irathomera kundu kwega. Riu kiria tureka ni maundu ma secondary schools, na secondary ciina maundu meri. Wa mbere ni miako na wa keri ni fithi. Ha fithi tukamba tukauga murigo uria munene ndindi nyorwa kuwe muciari atigirwo karia kanini, na koguo nikio twaruguririe masomo bora kana kiharo masomo bora, na nigukera muno ni tondu twaruguria mubango ucio kiharu ni tugite na mbunge angi magoka makona uria tureka na magatwara constituency-ini ciao, tondu guku kiharu murutwo arihaga ngiri per term na kuria kwina remedio na kuo tukauga ndigakire ngiri, na kuma hau tukerana tukarikanira na all our principles gutire marehi mangi. Ni mwe marehi mahithanagio tundu-ini anga kwiyandikithia guthie library, kwiyandikithia guthie laboratory, kwiyandikithia hakuhi nginya guthie parade, macio tukirenga gutire kwiyandikithia ni kumwe o kuriha ngiri. Nayo nayo ngamuria muri aciari tungiaga kuriha ngiri we mwe mubango witu ni ukuharagana. Koguo ria twina ciana Kaganda secondary ni wega tukariha ngiri we mwe tondu itariho ni guka ithingithia muthingi wa mutaratara ucio, na aria ngime all the secondary schools cia day ngiri we mwe matafadhali waga kuriha ugutingithia muthingi wa mubango, na ni mubango uraguna andu aingi muno na ukaguna nginya mwana. Na hari ngiri iyo mwana akaria thukuru akaria nginya Saturday, na handu ha githeri mfururizo mucere thiko ithatu githeri thiko ithatu, na mwisho wa mweri wa Friday ya mwisho wa mweri magakandirwo cabaci makauga wira no kunyorokia na cabaci icio ni turaigua mwarimu aranjira gutire mundu utiraga na ngakionanga handu hau atingikorwo hehoru tugithia na njira iyo. Na oho ni twikirite milioni 20 tukagura revision books cia arutwo aria me thiini wa day schools niguo makagiaga na mabuku mega maguthoma indo iria ciukaga igeranio-ini, ni tondu ni turenda thukuru citu igacire wega. Na munjohere ndiraria na ihenya. Asante. Hau ni ndona my brother waranjikia mbere. Thank you munene. Ukona nguikia kindu. Akumita kibao no tikiaga kibao kunekera mundu. We ta MC ni ina ngiri. No MC uyo mwana kindu kweli ndahe ngiri imwe. No ndeka nyama munene. Kanyama na karia.
Rale atia muthuri. Au ni hega. So mutaratara uci twina guo. Na reke ndi mwire uria ndera andu tuma na ukuria waguo ni kutumana mweshimua wa Kang'ata. He ndi tuthiete o thabari ngithie kundu gwitagwo London. Gicoka ngithie handu hetagwo South Africa. He mucii wiku witagwo Cape Town. Na ngiurura kuu uguo maguru. Ngiona hena institution very smart na ngemu muno. Ndathie ukuhiriria ndonire ni thukuru ya Kanju yako. Na ndongeringithania thukuru yo nginya na university ya Kenya. Ni tondu yari ngemu muno. Ngihura mbica. Ndoka ndetiria andu aria turutaga nao wira wa abici. Ngimera no nginya tuthondeke thukuru citu. Na ti standard cia Kenya. Tuguthondeka na standard cia Cape Town na cia London na kuria kungi. Na nikio turambiriirie guthondeka mathukuru maitu ma primary na njira itagwo landscaping na cabro. Mundu wirega na haria Murarandi handu hetagwo Gaicangere primary. Thukuru ucio wina cabro. Twina thukuru ingi ithano tugwikira cabro August holiday thini wa Murarandi award peke yake. Twina thukuru 25 tugwikira cabro thini wa August thini wa Kiharu. Na ndrenda tuthie na speed iyo tugithia miaka eno hau mbere thukuru citu ciothe cia primary mundu arikaga uhiki agathie kuhurirwo mbica thukuru ya primary. Tondu ria thaga handu hangi haha na primary ukaga to turathondeka hagekirwo cabro hakahandwo tumahua hakahandwo tu palm trees hakahandwo ka mango tree hakahandwo nginya ka apple tree. The orchard. Apple. O theini. Manyorokia githomo pore pore. Na koguo maundu macio mothe tutikaga tari mwago. Twikaga tondu ni nyonaga mwane handu hega arathomera hakiri ciake cianjagia gwikinyira o tene. Na gwikinyira ni kuga confidence. Mwana wonage to ni aramenya arathomera kundu kwega. Ona uma guku athie secondary. Na uma secondary athie university. Arathie ena umiriru ati kuria thomagire nikuo the best na koguo nake agathie na mbere na gutuika the best. Koguo cabro na tairo tutiikiraga thukuru mathabu-ini maitu turaciikira hakiri-ini mwana akorwo mundu confident o kuma haria thi Mbaranginyo. Hena thitima ni turekira matura matiganite na nyuma na karatathi ga thitima kaigathie nako kana ke muhuko. To ni ngwendaga ndimuthomere kundu kumwe kuria riri turekira thitima kwa mahinda maya na ici tikuga nicio cia muico. Hena Gacuha village netikire waya twetereire mita twina cio nyingi actually akiri ni wanini. Gathiro survey netike na wirifu ni jaine leo wira wi mwena witu mwaka ni kwanjia ica ikuhi. Hena Kaganda androna mwandikita kife au ni hega. Hey muturia kana wanolire we muturi twaruta nake wira wa ofisi riu arutaga wira wa ofisi o ingi na turi o hamwe. Asante muturi kore indo ciake kahora. Construction ni njike metering niyo mutaratara-ini niyo tuguka gwika. Thenge-ini ni ngaru survey ni njike koguo riu wira wi mwena witu ucio mutigaru. Gurunga village survey ni njike riu ni guka tuguka kuruta wira. He bara turega gukoroga ya haria Kianjo ya haria factory-ini bwana Mwangi ni twanacemania nawe hau. Hena Kaganda kwa Njenga ni twerekite gravel no gravel ni turona itikaraga kwari uhoro wa ma. Kaganda secondary ni njirega guka ni ndokire ndiatumanire na tukirehe ciringi milioni 5 he miako irathie na mbere na icio ciari kando to no turehete ingi cia renovation. Kaganda secondary Thenge-ini primary iyo ni twakirutite wira tene na wira ucio no urathio thiete wega. Cabro iria ndamwira tondu ndiramenya andu ingi ni tuguka bara-ini mwitikire Kaganda tutigwikira August tugwikira na hau mbere. August tugwikira Gathaithirua na Gathaithiapa Cabro this holiday ya August. The other thing
ndaigua he aba matha wa tugwetera horo wa mai ma Mericho Murika tutiraigwite horo ucio ni twakenyita tukuona andu aria marakienda mai macio horo wa kuringia mitaratara iria ikugererwo no riu ri ya pole draria na ihenya na hatiri koma na full stop no ni turona mathani magethiete muno pareno ni akuma haria kiago nego kanginya Kaganda utigatinde mugithoma kibao muno weta biohorie nyamu icio kwanza utigatinde mugithoma kibao kiria contract